Itũra-inĩ rĩa Karia na Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ kuo arĩmi rĩu makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa makorobia na ikĩro nene mũgarũ na hau kabere rĩrĩa marekagĩrĩra o ũrĩmi wa macani. Wĩra wa arĩmi aya nĩ mũiganu atĩ makorobia marĩ na ũguni, rĩu makĩina rwĩmbo rwa baita matarĩ mathagĩra hau kabere. Tondũ mũrĩmi wa macani, no macani matikoretwo magĩtwarithia wega. Rĩu ndĩngĩrĩra ũrĩmi wa makorobia. Rĩu makorobia nĩmo ngoretwo ngĩrĩma. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ macani. Macani marĩa tũrĩmĩte mĩaka mĩingĩ. No ũrĩa tũrathiaga tũrĩmĩte macani, tũrathiaga hinya witũ, tũrathiaga ũthirĩte. No kwa wega wa Ngai, tũrareherwo mũtĩ ũngĩ mwega, waturanirwo na macani macio maragwĩte mũno na atongoria ega marahota kuona kabere. Kwĩtũkĩra ũrĩmi ũyũ rĩu arĩmi aya makagweta kũhũthĩrwo nĩ wĩra, kuona makorobia matibataraga kũrutĩrwo wĩra mũingĩ. Kĩu kĩratũhe mbia nyingĩ igĩrĩ, ona nĩkĩo tũrahe area nene nĩgetha oguo ithuĩ mũrĩmi arakena, ona bũrũri ũkĩrenga magoti ũrarenga na ũgatũtigĩria mbia nyingĩ. Ũrĩmi wa makorobia nĩ ũrarehera bũrũri mbeca nyingĩ ũgerekanĩtie na wa macani. Kuona wa makorobia nĩguo wĩna mbia. Kũringana na Irũngũ Nyakera ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, harĩ bata arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi ta ũyũ, rĩu akĩgweta thirikari cia kaunti gũkorwo na itemi nene harĩ kũgacĩrithia umithio wa arĩmi. Broker atwĩraga agĩtonya mũcira atwĩraga atĩrĩrĩ kũu kwĩ makondo. Tũramũragia ũragũra atĩa ciringi 3. Ciringi 3 icio atũrĩire kahinda karaihu mũno na itũhinyĩrĩirie mũno. No hĩndĩ ĩrĩa tũragĩire na andũ maratũhingũra maitho, nĩ tũrahotire gũtwarwo nginya kũrĩa makorobia mathiaga kũrĩa arĩa matũmaga na nja, na tũramenya makorobia maitũ nĩ makoragwo na mbia irĩagĩrwo haha gatagatĩ. Makorobia production rĩu ti thĩna, tondũ rĩu twĩna makorobia maingĩ mũno. Murang'a nĩyo namba ĩmwe thĩinĩ wa Kenya harĩ ũkũria wa makorobia. Ihoya rĩkarutwo nĩ arĩmi aya rĩa kũmakinyĩria motungata ma ataaramu a ũrĩmi arĩa mangĩkorwo na ũguni mũnene harĩ kwandandũra magetha. Extension officers kana ngirigaca makoragwo marĩ ingĩ mũno matũũra-inĩ maitũ, atĩ gũtirĩ handũ kana hatarĩ na mũngirigaca. Acio nĩ matũteithagia magetha maitũ makongerereka, mĩrimũ ĩkamenywo tene. Thoko ya makorobia nayo ĩkagwetwo kwarama o mũthenya, rĩu arĩmi akĩhoywo gwĩkĩrĩra kwandandũra magetha. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.